Mũtongoria wa ODM Raila Odinga harĩ igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko itũra-inĩ rĩa Ratanga kaunti-inĩ ya Homa Bay augĩte kũrĩ na ũhotekeku mũnene wa gũkinyanĩria itanya rĩa mbunge cia kaunti 24 kũhetũkia riboti ya BBI gũkinyagia kerĩ ga kiumia tũroka, na gwĩka ũguo kũrĩ tene gũkũnyihia mahinda ma gũkĩria riboti ĩno gĩkĩro-inĩ gĩa gũcirwo nĩ mbunge cierĩ ya bũrũri na Senate wa mũira ikinyĩirwo ha gũikĩrio kura ya mawoni nĩ ya Kenya. This is going to help us to move to the next stage. There are people doubting Thomases who have been fighting BBI. And we want to tell them, don't change your mind. Continue to oppose BBI. Let us meet with you people in the debe. Tumeona sasa wale wengine ambao walikuwa wakitangatanga hapa na pale, sasa wanarudi wananyemelea, wanasema kumbe BBI ilikuwa mzuri. Kama munasema BBI ni mzuri, jitokezeni mchana, museme BBI tosha, tukuje pamoja tupitishe katiba. Lakini kama mutaki BBI, pia nendeni pale kwingine muvae uniform yenu, sisi tuvae uniform yetu, tukutane kwa uwanja tupambane. Atongoria amwe marauga rwĩmbo rwa riboti ĩno nĩrũcenjetie. Spika wa bunge ya Kiambu akiuga harĩ na bata wa Akenya gwĩthomera na kuona ũguni ũrĩa mathukĩirwo nĩyo handũ ha kũmĩikĩria mahiga nyuguto matataũkĩirwo nĩ kĩrĩa ikuĩte. Turore BBI ĩno tũrarega toko nĩ wega tũteithie. Na niĩ tondũ ndĩ bishop, ndĩ mũhunjia ũhoro ũrĩa mwega, niĩ ngona ũrĩa gwekĩkire 2010 nĩ ũrĩa Jesu oigire atĩrĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩa koine rĩaregirwo nĩ aki, nĩrĩo rĩacokire, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩacokire gũtuĩka inene rĩa koine. Nakuo kaunti-inĩ ya Lamu, gavana wa kaunti ya Mombasa athing'ĩrĩirie ma MCA a kaunti iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya kaunti cia gĩcũa-inĩ metĩkĩre kwĩhanda na riboti ĩno, agĩtarĩria atĩ mawega mayo kũrĩ gĩtarũ kĩao nĩ maingĩ gũkĩra ũrĩa aregani a BBI maratarĩria. Nataka msupport nini BBI, kwa sababu mtu akiwa katika mahesabu hata ya kibiashara unaangalia faida na hasara. Don't tell me kwamba sipungukiwi na kitu kwa hivyo ni nipinge tu. The question is, are we gaining? Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM erĩgĩte kuga atĩ itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũkinyagia mũthia wa mweri wa mũgwanja Akenya nĩ magĩrĩire gũkorwo maikĩirie mogarũrũku maya kura ya maoni. The coming Tuesday is called the Super Tuesday. Super Tuesday, we want to get 24 counties approving BBI bill. Gũkinyagia rĩu mbunge cia kaunti 11 nĩ ihĩtũkĩtie riboti ĩno, na no kaunti ya Baringo ĩmĩgũithĩtie, na kiumia gĩũkĩte gũkĩrĩirwo kaunti nyingĩ cia gatagatĩ ga bũrũri nĩrĩo cikahũrĩra mũcumarĩ wacio wa mũthia. Maitho mothe makũrirwo kaunti cia Uasin Gishu, Nandi, Bomet na Kericho iria itarĩ ironania wega mũrũgamo wacio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene.